Mũrũrũmo wa itinga rĩrĩ ũronekana ta kĩhonia kĩa mĩnyamarĩko ya mũingĩ na onjoria itũra rĩa Kĩganjo taũni-inĩ ya Thĩka, arĩa makoretwo makĩenderia mĩkĩra-inĩ ya barabara. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa thirikari ya Kiambu kũheo mũgũnda wa ĩka ĩmwe nĩ kambuni ya Kĩganjo Ranching na kũhingũra mweke wa waki wa thoko ĩno. Nĩ tũcaĩte mũno nĩ tondũ tũthiaga tũkaurĩrwo tũkarĩrwo na nĩ kũmatha tũramana. Rĩu no nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa Mr. Mbũrũ gũkorwo agĩtwĩta gũkũ agĩtũcaĩra akũrũ na anini nĩgetha tũcarie gĩa kũrĩa. Tarĩu tũthiagwo makongo gũcaria tũmarigũ na kanyamũ ga kũrĩa. No ruga thoko ta gaka ona korwo nĩ andũ acio kuma na kũrĩa Mũrang'a-rĩ, no marehe marigũ handũ harĩkũ. Nĩ kuoya kana nĩ kũbuci mabataro ma andũ. Onjoria na aikari gũkũ moigĩte thoko ya kĩrĩu nĩ mweke wa kwarahũra gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo kĩhwererekete nĩ wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ũtwakĩre tũtige kurĩrwo na nĩgetha tũtige gũkua na ihenya nĩ ũndũ wa kurĩrwo na kwarĩrwo nĩ ũndũ wa mĩmathĩre ĩrĩa ĩkuo, tondũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno, andũ matirĩ mawĩra, ciana nĩ irararĩra na ithuĩ akũrũ na ithuĩ no kũhoya tũrahoya. Akĩrũgamĩrĩra ũgai wa cienderio thoko-inĩ ĩno, MCA wa Kameno Peter Mbũrũ oigĩte waki wa thoko ĩno nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari cia matũra. Thoko ĩrĩa ĩ hakuhĩ na ithuĩ nĩ ya kũrĩa Makongeni Madaraka, ĩrĩa onayo tũratageti gũkorwo tũgĩaka. Thoko ĩrĩa ĩngĩ hakuhĩ nĩ ĩrĩa ĩ kũrĩa Wĩteithie. No ngĩrora itũra rĩa gũkũ gwitũ, ĩno nĩyo bedroom ya andũ a gũkũ gwitũ Thĩka. Koguo gũkorwo twĩna thoko haha nĩ gĩkorwo gĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Mũingĩ wa gũkũ rĩu nĩ ũhoete thirikari ya Kiambu gũkinyanĩria waki wa thoko ĩno ona ihenya. Twahoya Ngai aũtongorie umĩrane atumia aitũ, ona ithuĩ ti atumia atheri tũrakĩenda biacara. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ.